Mongai all the way from Matara. Rubaru itago Dena mwenyewe. Wamereiria Dena. Exactly. Yes. Exactly. Dena okagatea. Wahikania nda wahikania ri. Kwa gutire mundu hikagia mutumia kana akahikia muthuri. Ndio ndano amenya uguo. Gutire mundu hikagia mutumia kana akahikia muthuri. Macio mahenduka na henio. Gutuika muthuri ni a process. Yes. Na gutuika mutumia is still a process. Muko muri lovers. You are just there. Yes. Yes. Adu medanite. Ndio mezira yete ati ni muthuri na ki? Na mutumia. Na mutumia. No gutua mundu atuike ati ni muthuri. Riu kaigaga ati muthuri waku. Yes. Kana mutumia waku. It's a process, man. Yes. It's not something ati happen ati muthenya uciambiriria guka oka gwaku na igande kuinuka. No garo hau. Yes. Na na ikare werarora maundu magire kare gwa mungai. Akiwa wendo haire time. Wambiriria gwiciria horo wa money here and there. Do haire time nigetha ngutue ki? Mutumia. Ngutue mutumia tondu we no gutue mutumia aku mutumia. Na agutue ki? Muthuri. It's as simple as that. Yes. But the hardest part riu ni ati turiona ngako na kiria na andu mate kwenda gutuika riu kiu maigaga ati nikio mari. Yes. Yes. And it is not a simple thing. Taru atumia othe mangireho ha kana atumia mangiurio na mathie makiuragio ri. Morio ta especially atumia ari mahikite miaka 3 uguo ri. Yes. Miaka 4 ri. Umurie kana muthuri waku ni mwega ri. 90% maigaga athuri acio tiega. Na miaka just 3 years. Maigaga tiega. Get over expectations. Riu athie wakinya mahikanĩtie miaka 10-15 riu kwa batari. Ungimoria kana muthuri wake ni mwega ri. Wewe igatiriri. Aigua riu twamenyeranire ti moru ti moru ndokoria muthuri waku ni mwega ni mwega no ni he uria kugite mbere tiga kugite ti moru ndiroria kana ni mwega kana ni moru kana ti moru ndiroria kana ni mwega aria maiganitie thate ri ona ndubatara kumoria ayo kigera gitwaraga muthuri waku ni mwega ukamuria ukoria kana ni mwega ukoria ndikarete nake miaka atari mwega ukoria kana ni mwega because it's a process. Yes. It's a process. Tariu ati gutuika tuingiraga thiini wa marriage with expectations. Yes. Na regis expectations ici ri they are very unrealistic. Nditiguo na ni watonya thiini wa keiko we ore cia ni mutumia wa hikia na mutumia uri ikaraga hau akurugire ainukage tene angekage atia okora ina kabiacara akahinga tene anyihanyihia arata okona aragia na arata anyihanyihie atigage kuoya thimu maundu macio na ngeroka keiko-ini oe ni uku understand ati aratake ni aratake aroka oe you understand ati gutio ndogoka kumunyianyeria kindu gitego freedom yake. Exactly. Na ikeno ciake. Yes. Ati ndakuhikira ndi mutumia waku no ningire you have to understand that ndimela muturire ungi na to uguo wika ena andu atekwenda kwamba kurenga immediate ri tondu maugaga atiriri niguo maugaga atiriri ona barabara yarika ri saiti ndimomoragwo muthenya oro uriku oro ucio zaidi ndekaga time nigetha ike atia ndike demolished. Yes. Nditiguo riu we wacemania na mundu na nikirona wona by the maundu mani maremaga tondu we kana expectations nake okite na expectations especially cio cia kurwo muthuri wakwe gugutikira kia citia gwitage hani agwitage bebe manyita neguo gwika maundu maigano na here and there neguo gutigira ni akugroom uria kwagiriire you see to maundu to muthemba ucio kira kona by the ona kuma ndahikira gathuri gaka ona gatirigite kunjira na smart ndirerwo ndathira kuwira-ini rikuo njiragwo ni andu angi wenda njiraga kuwira-ini okite nake na expectations ciake. Yes. Riu no kinya urute wira no muhaka tondu riu he uria ukite ni undu wa bia you need to convert how abia muoni atiriri maishari to bia it is not equals money. Yes. Life is not equals money. There are so many things no ginya muoni oguo nigetha tondu tari uyu to ni mungai ri urerwo we riu ndi na mwene riu ri aramwira tondu hari no ngi wokire nake akirongoreria kindu gitagwo money. Yes. Hagicoka hagiuka ngi nake akimenya thina ni wikaga atia ni umagwo
no nginya muiguithanie na no nginya muheane time. Yes, no nginya muheane time. Kaigua mundu akiuga ati ni muthuri wakwa tu. Can you imagine, imagine by the way, after 1 year 1 year, mwaka mmoja by the way, alikuwa amecheat mara 3 na mara 3 nikamshika na nimemshika 3 times. Lakini sasa alafu sasa ukimshika na kwanza nilimforgive. Alafu hiyo nyingine nikaenda kwetu au ukatoka, si ndio? Alafu ndio urudi kulienda aje? Walikuja na akasema hiyo mambo hata rudia tena. Ni shetani. Oh, haya na hii sasa ya mwisho. I'm living my life on my own. na wanaume ni mashetani. Ako tu hapo. Mara 3 na watu different, imagine. Riri heke ndukiagire yenakio mundu athia gwetha lako athire age muthuri uyu nake okire kana kandeno yokire gwetha mutumia thino wa muiritu uriku thino wa muiritu ucio ndagire na time ya kumuconvert. Yes, nigetha amucenjie ti kumuconvert no ni kumucenjia amucenjie no anyita amutue ke mutumia we okire tondu ni ahikania koguo etereire mutumia ni tondu ngireherwo package no anyita package tawo wagura nguo ri ona satire tuguraga cinjohe ri ndirwo na masaji mara makomohetwo na kiria sati icio na pindi icio no anyita hatire handu hakoragwo handikitwo ati he undu ungi ureka sati iyo aca ni withime kuigana wike atia we ugure uthie nayo wikire nguo wike atia withiire nayo ni kuri andu metagirira ati acio mahikia mahana uguo matiko mahana uguo angi mako mahana nguo iria mundu gwitwo ituthikaga kagotho material ni material ni kumenyite gutinio ugenyitithanagia exactly ukirungaga na gwetekaga time ngithia hakagotho wahandage mwire thaa ici ndirenda nguo ndirenda gitenge kindu kia mbere yambia kwa measurement exactly soko chagure ngora. Thank you. Yes, nigetha kuma hau akwire atiriri he wiki na nuthu nigetha ngoda ndagutumira nigetha ngoro ndekatia ndarikia no cio gutiganura munene muno wa ngwere urathie kuya kwa muhindi na akagotho. Yes, na akagotho by the kwanje kurutaga wega muno tondu ni gwathimwo we exactly athimete agathima nginya matairi maku kuria we muceke kuria we mutungu kuria utaigananite aguthimete wega nike kurutaga wega. Yes thino kuona eure no nginya ugie na time kiria thino ria twinaguo ni ati ni expectations icio ati we wahikia ucio wa kuhikia ni muthuri then na style ku behave ta muthuri na ku act ta muthuri. Yes, nikanda wahikira ne boy wahikira ni process ni woi hinda ume convert etuika muthuri etuika bebe yaku riu. Yes, ana uri okimwitaga kidu kuona riu ni maundu maya tutirago naca ona thirago na makaige na kaige ndwe na ithuĩ anake aitũ na ati na iretu arĩa rĩu mekuo mahana ta ithuĩ mahikanirie mũndũ ategũtinda akĩũria mũndũ kana ahikanie gwĩkora karĩa aikire indo ingĩ ũngĩmoria wahikire atĩa kairetu andũ mabangĩte gagĩkwĩnyitĩrĩra hau ta thamata agoka karaga thutha thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ na gakarĩra warega gũkahũrĩra. Yes, ũgũkorwo ũgĩciria reke ndĩgatue mũtumia tondũ handũ atinda inegene rĩrĩ rĩa gũtindaga atĩ video call reke ndĩgahikie no rĩu nĩ mĩaka 7 no mũrarũa 7 years down the line. Yes, you are still fighting. Yes tondu we kire expectations ciaku nduoire time ya gucenjia mundu ucio. Yes, umucenjie kwanja na kumucenjia ni kwamba kumu understand amwaranirie undu ningi gucenjia mundu utarerete ri mundu mugima ai hari ona hinya ho mundu mugima mwira ati ayo sawa kwa thimu utuku no go ni gwaturire kumaria kumaria uri thimu ya thimu utuku na guchatia rungu rwa mirengeti wahindo kogo tuko kono otheri wa thimu otheri wakora mundu guchatia raja inyanya mogokera kurwa ukahurithia thimu igakua ukamihurithia ruthingo igakua ukamugurira ingi ukamugurira ingi
And the life goes on. Okay, yeah. I remember na beka thiriri. Ndara watara. You understand you wete timuhitumia wahika. Yes. Na timuthuri weka atia. Waikira. Yo ibukare omenyete oguo. It's a process. Jamba. It's a process. No ona ngwenda taru urothikiriria nu description cia thuri acio. Yes. Aria mena miaka 5 gucoka nathi. Akwa hatire. Akwa ni ngoma. Katinge ndangeruga mundu ndakaruga mundu ndangihura nguo. Ona nyumba ndathambagia teno ithambirio. Na rĩrĩa twandĩtaga nĩ ũkaga kwa karuga atwa atikitoko ararĩrire mũno brand cirakua arĩrire thikũ ithatũ wale mũrata oro cio kae katia ukare thina ndukurehe bara acio mena mĩaka 5 gucoka na thĩ ngĩthikĩrĩria tũgano twori maita maingĩ iguaga ndekaga ũũ nĩaregire ati agithie kwirorera Arsenal na Man U ndacokaga nĩ mũcambĩki mũnene wa Arsenal athie kwirorera Arsenal na Man U ndacokaga mahota ndacokaga acokaga meka atia mahotwo nĩ acokaga mahota ndacokaga kũrĩa athiaga gũ celebrate na ndenda tuone nake na niĩ ndĩ wa Man U maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Asante. Mitambo-inĩ ya kameme kau kamwĩngĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka.